Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitite mihonge-inĩ itiganĩte cia ũrĩmi na ũkui itanya-inĩ nĩ arĩ gũkinyanĩria wendia wa magetha nja ya bũrũri kũgerera ũkui wa ndege kuma kĩharo kĩa ndege kĩa ELDORET kaunti-inĩ ya UASIN GISHU. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe minista wa ũrĩmi Mithikalinturi, minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, arĩmi na arũgamĩrĩria kambuni cia ũkui wa ndege, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũramata ũrĩmi rwa AFA rwa gwĩta wendia wa maciaro mĩgũnda-inĩ nja ya bũrũri gũkorwo rĩ thĩ ya ũrĩa wagĩrĩire. Even if you're living next to a river, there are so many different herbs and spices that you're able to grow. We are hoping one day here that we will be a model farm and we'll be able to get outgrowers from all around and have small-scale farmers bring their produce to us, and then we give them a very, very good and competitive price as we take things from ELDORET International Airport. I mentioned about the first maiden cargo flight that I flagged on the 5th of June to Israel, and since that time we've not been able to supply enough to the Israeli market. Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen oya mweke ũyũ kũruta rĩtana kũrĩ arĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na icigo ingĩ kũhĩmbĩria mweke ũyũ kwĩmathĩra thoko rĩu kĩharo gĩkĩ gĩkĩgwetwo kwaga kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kuona ona ndege nyingĩ cia mĩrigo itikinyanagĩria ikĩro njiganu cia magetha marĩa ciũmbũkagia thoko-inĩ cia nanja. ELDORET International Airport will not be the same in the next 3 to 4 years. So you better now enter the market at this point in time before we can properly exploit the potential that is there, and you will have a good return. The only plea to farmers is really to concentrate in producing more, because government is in full gear of ensuring that we open up more markets for our produce. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi Mithikalinturi nĩ agwetete kũhingũka gwa thoko njerũ cia magetha ma Kenya tondũ ũbatiĩ kũhe arĩmi kĩo gĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa magetha maingĩ, ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. No, Sunday again at around 4 o'clock I will also be flagging another flight over Kando to India. It's a new market that we've also been able to open up. If you want to entice the young people into farming, you are not going to entice them into farming that was done many years ago. This is the kind of venture that these young people would be excited. So mwena-inĩ wake gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka na mũrunawe wa Nandi Stephen Sang makĩoya mweke ũyũ kũhoya thirikari nene gũteithĩrĩria harĩ ũheani wa mathomo kũrĩ arĩmi igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩru wa ikĩro cia magetha marĩa mendagio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Produce from regions near ELDORET must journey hundreds of kilometers to Nairobi, thus hiking up the cost of production and trade to export their produce. So the moment for change has come. So as county governments, we are going to work with AFA, working with the Ministry of Agriculture to ensure that we put together resources to support and entice our young people into this farming. Hadi ni Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwagi.